akioya nguo iguru na akiuga gwakwa Wambui ndakenjerwo mbui gwakeru riu ni baba wao, baba wa mutumia ucio. Wambui ndakenjerwo mbui kuo na akorwo ku Wambui niwe guikara. Maina wigirire mai haha mbere ya andu aya gwithambe oguo ndukanetwo wakwa na ndukanetanio na ni ringi. Andu aria mari hau ni mamakire na makimaka muno na makiriguru nginya uria mangeria uhoro ucio na ni arumanire ciugo ndito muno hindi yo mbere ya andu acio akirumana ciugo ndito. Uguo andu ona gutari undu mwari andu ni monire mutumia niwe wina kiundu giake nakio agikirwo ciana arehe ciana kana tucamanie igoti-ini. Akiuga ni magire ciana no ndauga atiriri Maina okorwo muguikarania na Wambui wethe gwa tuburi tondu gwokeru gutire kaburi kangi geguthikwo mwana. Hi guys, Kate Gigi official here. Thank you ni tondu inyu mukoretwo mugi subscribe muka nyandikira message muka hurira thimu. Thank you muno Kate Gigi official. Ngai witu aro murathima mukoretwo mu family ina kirathimo mugetikira kunyitirira mwathani amwike wega na murathime. Na muthenya wa umuthi we wi hau wona video no rita ria mbere na ndu subscribe itikira gu subscribe no share broadcast ino na nigetha ikinyire mundu ngi na nigetha tukorwo tuthiite wega. Thank you so much inyue eroreri akwa na supporters yakwa na fans yakwa. Thank you muno ngatho cia mwanya na imukinyire na Ngai witu etikire gutuma ona inyu kuria mutindaga mu support nigetha ona inyue wira wanyu uthereme. Na muthenya wa umuthi ni ndacoka ringi na maundu maria tucemanagia namo thiini wa muturire ni marituhaga rimwe tukarigwo ni atia tungika tukaigua ni twakinya mwisho na Ngai witu agatuena iguru. Na muthenya wa umuthi ni ndoka na mutumia wi haha na akoretwo akigira maundu maritu muno maundu mena kieha no Ngai witu no agicokete akamuteithia na no turehoka ati Ngai no eguthi na mbere na kumunyitirira na ni twagire hindi iyo ingi atumia ndigwa ni marorwo na manyitirirwo tondu icio nicio ciugo iria Ngai athanite na matigatiganirio ni tondu Ngai ni arakaraga hindi ria bururi watiganiria atumia ndigwa makarira. Rekei tutuike uteithio wao nigetha matigage kurira na tugekira a smile on their faces na undu ucio ni wa gukigathirwo Ngai. Koguo ni ndoka muthenya wa umuthi na nigwenda tuthikiririe rugano ruru nginya hindi ya rurikinya mwisho na ni ndiretikia ati ona we wi hau ukoretwo hihi withi muno kaigua ni ukinyire mwisho ni kwenda na kwiruta muoyo no hari kaundu tuguthoma kamwe kana twiri nigetha uhoro ucio ucoke gukinyanira. Karibuni sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Wethe gwa tuburi tondu gwokeru gutire kaburi kangi geguthikwo mwana. Nigua kiugo kiria huthira gutari mundu ureciria atiriri niki auga ona gutire mundu weciririe ati ethe kaburi kuria arithikanaga no ti gwokeru ukone guikarania nani. Uguo twagithire na tukigira ciana the same day ciana akineana ni kuneana riu no igua kiugo kiria Maina na mucokera kimuria Maina no nyitire kiugo kiria ngwirire wethe kaburi tondu gwokeru gutire na kaburi ka ciana ciaku. Maina akimura we nawe mathiwe maundu maingi muno ru macio maundu mari kuraria gutire mundu weciragia niki arauga. Uguo twathi na mwana ucio agituika githina mwana ucio ambiririe kuriraga kiriro gitarathira ciakinya thaa 5 cio tuko mwana anjiriria kiriro hau kurira non stop nginya rucini ugakia. Uguo nie ndararaga ngeina-inia mwana ndekwenda nginya kinda ni kindu arenda na undu wa mbere anjiriria atiriria kinengere mwana ucio Wambui ndakwira ndukamwongithie ongete nyondo ici ciakwa ndukageria kumwongithia. Uguo ndiakiongithirie mwana tondu ni ndero ndahanaga ta ndari muohe kaundu ndingihota kwerethera. Ndiongithirie mwana tondu ndero ndigakimwongithie. Uguo mwana riu ndekiraga karia gathamoci uguo ngakirara ngihe mwana wakwa no utuko mugima ndararaga ngeina-inia mwana uguo. Muthuri wa tuikaraga nake Broti akinjira atiriri Mama Vivian, huyu mtoto wako jua nalia tu usiku na mchana muthenya mugima atindaga toro. Muthenya ona ingienda guthie nginya kunguthi kundu kunene mwana ucio toro no utuko mugima ndararaga ngimuinainia ngamuinainia ithe agokira akamuinainia uguo tutiakomaga mieri 6. Muthuri wakwa akinjira atiriri tondu mwana uyu ndarari na githina giki mbere ri kahi kurathiria atia riu nake ni ambiririe kumaka kana hi mathi ni aranegena. Ngimura riu ri nie ndioi kana hi kwanyu kwina thina tukiamba tugithie gwitu
mami na baba makiuga matiri na uru tukioya mwana tugithie kwa tukeba tugithie gwitu tugicoka tugithie kwa guku kwa Mathaindo agitwira atiriri kararira riu mwinake kararega kurira ndinake niki na githe mutiretua no muhote kumurera mutige ikare nake ahuthirie ciugo icio gutiri mundu watindanire tukioya na muthuri wakwa tugithie gicagi kwao tugikora guka na cucu matiri na uru ona hanini tugicoka ona twacoka kiriro kia mwana gitiathirire no tutacokete ri riria aiguire ni turathie gicagi kuku kwao ri niokire tugikinya twamukorire kuu twera na riu tuguthie gukora guka hau akiguaga na cucu tukiuga tukinye twamukorire kuu twamukora kuu anjirie atiriri hwaini mugaga mwana ni areraga guka meka maundu bara mothe mekire guka akioya mwana athuri atene mari tumaundu na tumawitikio akioya mwana akimuhaka maguta akiaragia akiuga nie ingikorwo na uru uriku na ritwa riri uguo no mwana ndacenjirie tugikoma nake utuko uyu ngiri mutumia uyu akiuga atiriri Mathaindo mugaga mwana ni areraga akarira atia kaka kurira ndinake niki murehei nyone kana ni ekurira nyingi kira iria gathamoci na ngimuneka munyonyi agithii ndiu no mwana ucio nginya iria riu ndekirire munyonyi ndanyuire nginya ria ri thamoci rucini okire na iria na thamoci na ria ndirekirite munyonyi wa iria ria kuonywe mugaga ni ariraga akarira niki kaya kiaga kurira niki ni muiguite akirira inyue na ni mandaririre no aya aguka na cucu kana na muthuri wakwa ri gutiri mundu wona undu ucio mecirie uria mangika kana maririe mutumia to niwe ukire na uhoro no ni ndetire muthuri wakwa ngimwira atiriri ni wona mwana akoma na mathi ndanarira na ithue twinake ni ararira uguo ni kuonania niwe wina uhoro nja we nawe ni mumenete muno ni atia angika mwana yake mwana atia uhoro ucio gikinya ha uguo na twacoka Nairobi kirero kia mwana gitiathirire uguo mwana ucio endereire na mbere na kurira muthenya umwe uguo thiete ni ndathiaga ndatagirira ciana ciume cukuru kana kamwe cukuru ngatengera ngathi ngoya tukeki ni ndoruragia tukeki na ndendagia thabuni wa mai uri ndai kundu ndai na order ya thabuni wa mai uguo kana gaka kauma cukuru ndathiaga ngatwara thabuni wakwa wa mai kuria njititio ngoka na keki iria ngendia rucio rucini no riu muthenya umwe ni ndathire ngicoka ngiuka ngikora mwana ucio ni muhiu undu ria tari numu ngioya mwana wakwa ngitengeraga ngithii gathibitari karia kari hakuhi na ngirwo no ko ni magego maratuma na ngikiheo gatawa uguo no uria utuko mwana muthuri wakwa okare ngaigua mwana ucio no muhiu ngimwira mwana unambiririe kuhiuha tene tukaya gukira ahiuhe makiria utuku niguo ndendie muthuri wakwa akinjira ihi ni uthire thibitari ni uheirwo ndawa aiko ni uthire thibitari no heo ndawa ri ni sawa no ri mwana giokinya githaa giake gia kurira riu ariraga kiriro kingi extra gukira uria amenyerete kurira ariraga kiriro kingi kiuru fiu na no igwa ndiakomaga utuku muthenya ni ndakomaga muthenya na muthenya umenye ndina time ya gukoma bado tondu ndirathie kwendia keki na ndithie kwendia thabuni uguo ngoma mathaa manini muthuri wako utuku ri gatagati kindu thaa thita uguo thaa mugwanja ri mwana ngeigua ni ahiuha muno na agitahika atahika ri ngirira muthuri wakwa aca kiriro giki kia mwana ona ko ni ariraga ria ringi ri umuthi ni muno tokirai tumenye na tugwika tutware mwana wa thibitari muthuri wakwa kija we nawe niki githe nduheirwo ndawa turagithie thibitari ringi gwika atia ngimwira ihi ni ndindaga na mwana uyu na ni ndirona kuhiuha ku ni gwakira na ni atahika uguo ri no hakohe na thina ungi wihithite tugithie aikinjira rwere twiki atia mwana tuthie twambe tuthie thibitari ria hakuhi turorerwo akorwo sawa twiki atia tucoke uguo atahika ambiririe nginya kuharwo uguo ni araharwo na ni aratahika uguo twathie gathibitari kana twathire ambire gwikirwo mai ekirwo mai ri na agiuka sawa na tukiona mwana sawa na tukirwo tuinuke mwana sawa tuthie na mbere na kumuhe mai macio matukanu na ndawa ni undu wa magego nikio areka atia araharwo no tugitua kuma hau uguo ri mundu mwe wandikitwo gathibitari kau akinjita akinjira ndakwira nie ndi muciari na mutikabuate uguo mwerwo uyu ni ndagitari na arenda mbeca no nie ngwaria ta muciari mwana uyu mutware thibitari nene tondu mwana munini ndungihota kumenya thina wake no kwirwo ni kuharwo ni magego no akorwo ringi na thina munene uguo ri twarai mwana thibitari nene arorwo
no tondu muthuri wakwa ni aiguire tukirwo haria ni ndagitari ucio mwene thibitari yo ni private ati to mwana isawa ri akiuga ni tuinuke ngimwira nie ndikuinuka ako ni ukuinuka nie kaba nyume haha thie uguo nguite mwana wakwa nginya thibitari niguo nderire muthuri wakwa akiona ni serious akinya ni tugithie tukioe nguo tondu na mundu ukihumbira mwanake kana ungicenjia mwanake tugithie uguo twathire ri twakinya stage ri hindi riu ni gutuku biu ni kindu thaa mugwanja uguo kana thaa 8 rorete hau uguo ngimwira riu tungieterera ngari tutirona ngari ngimwira atiriri ko tangimenya uria tugukinye wethe ngari tuthie akinya riu wa mbere ngari iria ndinayo ri ni gutigirwo ndigeirwo ndingihota guthie njoye ngari iyo huthire maguta to ni ngauga kuria maguta macio marathire ngimuria riu ri tikaba uciragirire undu ucio na mwana tucugurikirwo mwana ndaiguire tondu ni etigagira ndagakioye ngari acoketio ngari iyo kana gucoma acoke ahitie ni etigira gwika mahitia uguo ri hakihetukira ka person no hau ni ngirugama gatagati bara gatagati gatiokete na speed ngirugama bara gatagati na mwana wakwa nguite mwana uguo ndio mwana araharwo uguo ndahete tari mai haragwo mai tondu ndakuite mai macio ngai akihe ugi ndu ndathia ngimukundagia mai mari uguo arakunda mai arakunda maumite ngirugamia gakari kau ni nini mama ngimwira mtoto wangu ni mgonjwa unatakaje nataka kuenda Kenyatta ingia ona ndanjuririe kiuria ngita muthuri wakwa tukiingira muthuri ucio anguire na ndimu uyo no muthi uyu akingua akinjiga Kenyatta na agithii na ndimu we na ndandihirio naki kuingira Kenyatta ri tugigikora raini twekora raini ri ngithie riu ndathie riu ndie tondu ora ndiraigua he undu mundu aiguaga gutari kwega ni ndaiguaga mwana ucio ti mwega tondu no aigua kuharwo ku araharwo nginya nie ni heire mai matheri ora ndiramukundia mai ngithie ku mutwara ndimwigire haria gatanda-ini kara haria he manasi ri manjuririe wewe mama kwani mtoto wako ndio mgonjwa kuliko watoto wengine wote unakuja umepitanisha watu hapa kaa pale panga line ngimwira nisaidie mtoto ni mgonjwa sana hata hawa wako hapa ni wagonjwa no ngoma tu aingirire hata hawa wako hapa ni wagonjwa kaa kwa line riu ni ndaikarire line-ini na ngiikara uguo ngiina mariu ngiigua maithori maingi muno biu tondu mwana ni arigoire kaundu tondu uguo araharwo nginya ndaragithira hinya mwiri riu ni nani ndabara mwana ri riu ndanyitire mwana wakwa na ngiina moguo na ngirira tu kiriro kiari kinene uguo nyitite mwana na indo ndari aramukirwo no umwe wao ri akihutio akinjita leta hiyo kadi ya mtoto ngineana kadi ya mwana akirora kija wekelea mtoto hapa na siku ingine ukikuja usipite watu hata ungesimama pale uwaombe ama upite sio kuwapitanisha ngimwira naomba msamaha ngigirira mwana ndio ndero njigire mwana hau ri uguo no cia kinjita ni kuononire kana ni karigoyu kana ngikaigirira hau kana karagarurwo gakagarurwo ngiona marigiciria uguo gatanda-ini ngirwenda ukae pale uombe Mungu wako uguo niguo nderirwo uguo ni ndainamiririe uguo nie na ndiahotire kuka kigona kimwe no maithori no riria ndaiguire ndetwo mama Kevin ndokirire na mbu ona iteritwo niki ni ndokirire na mbu rora uguo ri mwana arageria gwikwo uguo ndari undu areka makigeria hindio mageretie gwetha nginya kuria mangimwikirira mikiha riu ndironeka mikihe kiaga na kiaga makimwenja nginya mitwe mukihe kiaga na kiaga uguo mwana wakwa athirio uguo Oh God. mwana wakwa athio uguo mathaithu ni akirirwo agioka oko kiria kimuhumburio Kevin safari yako imefika mwisho dara poa baba Ngai uguo niguo ekire nyini ndaiguire ruo rwari runene tondu riu nginya mabagi maria ngukuite ma mwana ri ndacinyitire ciothe ngicinyuguta ta kungiuga ngiugiriria muno no kindu kia mbere ndambire kunyita ndagitari uria wangiririe neane mwana ndambire ngimunyita ngirira ndimunyitite ngirira kiriro kiari kinene muno tondu ndonire riu tiga ni we ri ringi mwana wakwa nengiakorirwo ateithika no nake undu ucio ni wamuhutirie tondu augire atiri wacheni ari ndathia kurutuhuruka akamera rekei arire tondu aga gwika uu undu ona no ni effect tondu ni ndikumenyaga mwana ni murwaru muno uguo ndaririre nake ngitebũranga kabuti gake ngiriraga ngirira kiriro giathira uguo niguo mutumia ucio kire mathaindu niguo ndetirwo guthie uguo nake hau no aigua ciugo iria nake augire riu nyingi ngeigua ndathira hinya ngioya indo iria ndakuite cia mwana ngicite kuraihu muno ngirigwo riu ici ndainukia ciake
agĩkorwo njũkire na mwana ndainũka itarĩ na mwana. Ũguo ngĩthiĩ ndakinyitirwo mũtumia kinyũmĩrĩrio ũguo tũgĩthiĩ nginya stage, na ndarĩ na wĩra wakwa mathainũ, ndate nguo no gũthiĩ athire akĩrogota nguo na ndaranyita ona kana kĩ. Mũtumia ũngĩ nĩwe wanyitĩrĩirie agĩthiĩ akĩnyũmagĩrĩrio ũguo tũgĩgĩthiĩ. Ũguo twathiĩ twainũka, ningĩ nĩ rũgano rũrĩa rũkũgarũrwo gũtuĩke nĩ ndoraga mwana. Ona ũmũthĩ ingĩthiĩ gĩcagi kũu kwa mũthuri wakwa njĩtagwo Mama Kevin, na ndĩna ciana ingĩ, ndĩnacio rĩu thutha ũcio, ndĩna ciana 4 thutha wa kana kau rĩu nĩ ndacokire ngĩkĩgĩa twana tũngĩ 2, ũguo ndĩna ciana 4 rĩu. No icio ititaragwo na ndiĩtanagio nacio, njĩtanagio na kau. Nĩ tondũ mũtumia ũyũ ahunjia nĩ ndoraga mwana, nĩ ndĩroragire mwana, ndiamwendaga, ahunjia ngumo njũru. Rĩu ona ũmũthĩ ingĩinũka, ũmũthĩ twĩ haha njĩtagwo wa Kevin ũrĩa ũtarĩ ho ũrĩa wakuire, tondũ aheani rũgano ndoraga mwana na andũ akorwo magĩgĩtĩkia. Ũguo ũhoro nĩ ũgũkĩritũha na tũgĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ona macio magĩthiĩ no twagĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No korwo rĩu mũthuri wakwa nĩ erĩtwo twathika mwana ũguo tũtiganĩre kũu. No rĩu tondũ nake nĩ onaga pain ĩrĩa ndĩnayo mũthuri, nĩ anyumbũrĩirie akĩnjĩra, Wambũi nũĩ korwo ndikwendete tũtingĩrĩ nawe. Ngĩmũria nĩkĩ? Nũĩ mathĩ aranjĩrire tũgĩthika mwana ũguo tũkorwo tũtiganĩte nawe. Rĩu akĩnjĩra ũguo ngĩkĩmenya, rĩu ngĩona nĩ athiĩ ataũkĩtwo maũndũ. Kuma hau nĩ twagĩũka nĩ twaikara twathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Sorry. O mamu wao akĩkĩaragia na akĩhũraga mbara nditũ mũno. Kuma hau rĩ nĩ ngũcoka rĩu ngĩe kana gaka kangĩ karĩa rĩu ndagĩa after rĩu kau gakua rĩ, nĩ ngũgĩa kangĩ. Kau nako ndageria rĩu rwarĩ rũnene bado, tondũ kana kau harĩa ngĩũka kũgĩa mwana ũcio ndamũgĩire ndigĩtie mĩeri 2, na nĩgetha ndĩmũgĩe ndigĩtie mĩeri 2 ndaingĩrire ngari. My sister akĩnjĩra ndĩmũtware Isiri. Ũguo ndathiĩ kũmũtwara Isiri gũkĩgĩa na ngahĩha ngari-inĩ, tũkĩambĩrĩria kũrutũrũrwo ngari andũ othe. Niĩ ndaikarĩte hau njikarĩte ũguo rĩ, nĩ ta kĩũndũ kĩa ngoma tondũ mationire ndĩ mũritũ. Ũguo rĩrĩ tũrarutwo ngari rĩ, ndingĩhĩtana na andũ kuma ngari tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũritũ, ndĩrenda andũ maume nĩgetha nyone gacĩra ga kuma. Ũguo njikarĩte thĩ o atĩa o ũguo njetereire andũ maume nĩgetha nyone ha kumĩra. No ndaiguire ndagũthĩrwo haha, hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ ndigĩtie mĩeri 2 ngĩe mwana, ndaiguire ndagũthwo haha tondũ ndagũthirwo na kĩndũ kana ndagũthirwo na kĩ. Ngĩcoka ngĩũkĩrio ngĩgucũrũrũkio ũguo, ngĩkora mũndũ ũngĩ mũrango-inĩ nake akĩngũtha ikobi. Ũguo niĩ ndionire, ndakinyire thĩ na maru, ndakinyire thĩ na maru. Andũ rĩu makiuga mbu, andũ mauga mbu. Rĩu nĩguo andũ mahingũkire maitho makĩona haiya karĩ mũtumia mũritũ ũyũ. Tũkĩingĩra borithi, twarĩ hakuhĩ na borithi ya Banga-inĩ. Andũ makĩreha thĩna na makiuga no nginya tũgĩthiĩ borithi. Rĩu mũndũ ũrĩa wekaga ũguo nĩ ndereba na ikanga, nĩ tondũ haingĩrĩte mũndũ akarĩhia andũ. Ũguo makanga ngari rũgamaga stage gwakorwo kwĩna ya kwanĩrĩra ũguo harĩ waingĩrire na akĩrĩhia ngari, narĩo ikanga rĩrĩa rĩna ngari rĩ rĩna gũkũ kwa ndereba. Ũguo arĩhirie ngari na akiuma. Rĩu andũ mara complain macokerio mbia ciao na nake one niĩ nĩ muoneire mbeca. Ũguo ĩgĩtuĩka rĩu nĩ mbara, andũ nĩ marutwo ngari kĩa hinya. Ũguo nĩguo gwathiĩte. Ũguo nĩ twagĩthire hau borithi. Borithi rĩrĩa manyonire tondũ ũguo ndagũire ũguo na maru rĩ, ndiahotire gũkĩra hau, no njũkĩririo na ruo rwarĩ rũnene mũno. Ndaiguire tondũ ndatuba no atara rĩu ruo rũu rwa kũgũa ũguo na maru na nĩ kĩmathiri. Rĩu twaingĩra borithi ona tũtiaririe mũno, makĩrwo perekeni mama hospitali. Ũguo ndatwarirwo thibitarĩ, ngĩgĩtwarwo nĩ ngari oro ĩyo ngĩtwara St Mary's tondũ nĩkuo ndathiaga kiriniki. Ndatwarwo St Mary's mathima, ngĩkĩmera rĩrĩa ndagwa ngima ngari-inĩ kĩkĩ mathima, no ndirahota nginya gũthiĩ nĩ ruo, ndirahota gũthiĩ nginya gũthiĩ ũkinyũki ũguo nĩ thĩna. Mathima na mahũra mbica rĩ, makĩnjĩra mwana ndarĩ na thĩna, no ruo rũu rĩ no nginya wambe ũikarange gũkũ nĩgetha tũkũrore tũmenye ruo rũu nĩ kĩndũ nĩ atĩa tũgwĩka. Ngĩikara kũu. Ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ, ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ ndigũgĩkuĩte kandi tondũ ti thibitarĩ ngũthiaga. Ũguo nĩ tũcoke mũciĩ na ngari ĩno tũgĩre kandi. Tũgĩcoka mũciĩ tũkĩgĩra kandi yakwa, ngĩũka rĩu ngĩambĩrĩria gũikara kũu. Nĩ ndaikarire kũu wiki ya mbere, ngĩheagwo painkiller, ngĩikara wiki ya kerĩ. Wiki ya gatatũ rĩ, makĩnjĩra mam, kwa sababu hii uchungu haiishi, hatutaendelea kukuweka hapa. Kitu tutafanya, tutajua jinsi ya kutoa mtoto, tukutoe mtoto, ndio kama kutakuwa na shida ingine tukutibu. Rĩu nĩguo magĩkire, rĩu ningĩ nĩ njĩkĩrwo ruo.
ndigitie mieri iri ngie mwana ngikirwo ruo na ngigikinya hindi ya kugia mwana no ndiageire mwana wega hindi ni operation ndekirwo tona ndekirwo ruo mwana ndiageire uguo ndekirwo operation ngigia mwana riu operation ya mbere yari ya nda ya mukiha iyo ni yatuika operation ya keri riu ngikigia mwana ngiikara kuu ngikara nginya mwana agikorwo riu mwana esawa ngiheo rutha ngiinuka hindi ndekwo operation ya kana kau ri my god ndekwo operation ya mwana ucio ndagia mwana ri ni ndaiguire ruo ruingi muno tondu ndirakimenya ni mandigitie mieri iri ngiambiria gwiciria karugano gakwa ngigia nda ngikua mieri 12 mwana agicoka agikua riu nyingi ni ndagia ingi karugano karia ngimbiria gwiciria maundu macio ndi thibitari ngira muthuri wakwa atiriri hindi ndagia kana ri kana ni karega kuonga kiria giatuma ndicirie maundu macio ni karega kuonga na kana kau ndageta sister ya muthuri mwana akirega kuonga na akirega manasi mokaga hari nie makona tari ni ndarega kuongithia mwana makanyita mwana makanjigirira haha kana gekago na ni kana ga guciarwo karagia ngingo kagekwo bakarora na guku kungi he makinjira hii si mambo ya kawaida hii ni mambo ya kinyumbani hii si mambo ya kawaida huyu ni mtoto mdogo atajuaje ati tunamletea matiti anafanya hivi makinjira ucio tindo wa kawaida riu ni ndaiguire ruo runene muno ngira muthuri wakwa atiriri aikorwo manasi ni barona tindo wa kawaida ri nie ngukwira riu na ruo runene ndeciria horo wa karugano gakwa ngimura nie ngukwira kiugo giki ingikua to muthi uyu ciana ciakwa itikanarerwo ni mamu wanyu na ndukana cirera na mutumia ungi ugacirera wewe wika ni nderire muthuri wakwa uguo out of pain na gwiciria riu maundu maria mothe ngereire na ngeria raicio rimwe ni mamu aoreka maundu mariku macio mothe nake akinjira niki giatuma warie ciugo icio ngimura niki ndagia mwana ndaronga gutuike riu nyingi ni kiundu gia family kiauma kuna ni njui aciari akwa matikire na uru nani akinjira aca we niwe weciria uru ngimwira aca riu kirio gwika umio haho thi ukore mathe umwire oke one mwana tondu ndingiuma guku mwana atekuonga tondu mwana eguikara ati atekuonga akira riu ni egwitikira ngimwira ni ukumenya uria ukumuconvince nginya oke ni akiguire ni agithia ni Julia maririe na nyina agitikira guka mamu orere okire nguire soda ya stone ndo ndi muciaire wa operation na muciaire wa operation ndungienda nginya kuhaya wahaya ni thina no ni andehere soda ya stone akinjira ndakurehere soda no unywe ironda icio gutogotania na kuu thiini oh god icio nicio ciugo iria arutire kanua gake itoi ni ona ndieciriria ni ati auga no tondu mutumia twariganitie nake hau ri akinyinira ritho akinjira ndukamenywe iyo usikunywe ni madia nyuire tondu mutumia ucio ni anjariirie na riu na ngicoka ngimukuhiriria ngigure aranjirie ndikanywe no ndure okiri wa kumakania na wa kugegania hindi yo oka anjirie ati mwana ndaronga aga kuonga tukie utamurehei nie ngikenea na mwana no ngigwa thamiri anjira atiriri nyume nja ningi mutigana mwana uguo ndamutigana mwana wodi eta haha nie ndita haria ndaiguaga buodi ngarigwo niki andu marakaya no riu umenye ndiona ndihonete na ndire na hinya ngiona ndigucoka ngikaro hau no muthuri wakwe hau ni atigwo hau na mamu wao riu muthuri wakwa niwe wanjiraga uria gwathire na mbere oka tondu acokire guka ihenya akinjira oka ukomugirie ni ekuraga mwana ngimuria tondu niki areka akinjira toka wone ndoigwa uria atumia maugire mbu ngimuria tondu niki areka ati anyitaga kana uguo gatari nguo agakarekereria uguo iguru ukarekereria biu uguo agoka agakanyita agakarekereria uguo akiaragia kiundu gitaraiguika agoka agakanyita riu muthuri wakwa atengeria hinya akinjira ukomugirie ni ekuraga mwana ngimwira rekeke maundu maria areka eherie kiria kiundu tutigirwo mwana witu no ndangiuraga mwana niguo ndamwirire ngai aheire ndio kuria ngai aheire umiriri wa kumwira uguo in fact ndiacokire na thutha ndaikaririe ro hau arikia manage make muthuri akirwo kianjite ni uretwo ngimuria no ni mathi ningigithie ndathie atumia manjiraga huyo mama ni mchawi wodi akiguaga huyo mama ni mchawi no ni ndiagitindanire ni ndathie ri akinjira nyita mwana riu ni amwikira nguo egukite nacio ni arikia gwika maundu make ni amwikira nguo egukite nacio nyita mwana tamwongithie nyone uguo murauga ati ndaronga ekwa kuonga tukie u ndanengere mwana nyondo akiambiriria kuonga atumia reke nyingi marire wodi
nasi na madagitari macothagĩrĩria magacoka na kũu. Niĩ ndongithia mwana akĩonga agĩcoka mũtumia agĩgĩthiĩ. Rĩu athiĩ kuma hau rĩ, nĩ ngũcoka rĩu ngĩheo rũtha. Ndaheo rũtha rwa kũinũka, mũthuri bado karũgano no kana ndarĩ mbeca. No rĩu niĩ nani tondũ nĩ ndakoragwo rĩu ndĩ wa biacara ĩyo nĩ ndarutaga ndendagia thabuni wa maĩ rĩ, he cousin yake ndatwaragĩra thabuni wa maĩ. No we ndahũrire thimũ ngĩmwĩra Maina, tafadhali nakuomba niko hosi na nimelemewa, Maina hana pesa. Naomba tu unitumie 7,000. Nikitoka hosi nitakutafutia. Nake tondũ twarutithanĩtie biacara nake wega na nĩ anjũĩ rĩ, ndacokirie. Atũmanire na ngiri icio 7 na agĩtũmana na ngari yake. Ũguo ndakuirwo nĩ ngari yake ngiuma thibitarĩ na mbiro yothe ĩgĩkĩrĩhĩka sawa sawa. Rĩu nyingĩ mathainũ akĩigua ruo rũnene mũno. Aigua atĩ cousin ya mũthuri nĩwe warĩha mbiro ya thibitarĩ. Akĩra mwanake atĩ rĩu ũcio nake nĩ anyũmbĩte. Rũgano nyingĩ rũkĩneneha no hatiakĩrĩ na thĩna. Na niĩ ngiuma thibitarĩ na ngĩthiĩ na ngĩikara na ngĩkĩrera kana gakwa. Tũgĩthiĩ na mbere ũguo. Thutha ũcio nĩ ngũcoka ngĩe kana kangĩ. Rĩu karĩa ko last born. Nako kau last born hau nĩho rĩu mũthuri ambĩrĩria kũrwara. Rĩrĩa ndagĩire mwana ũcio nĩ ndahithire, ndagĩa nda ya mwana ũcio tondũ ndarĩkire kũmenya amenya ndĩ mũritũ nĩguo areka maũndũ rĩ, nĩ ndahithire ndĩ ndeo na ngĩra mũthuri wakwa mathĩna marĩa ngereire githe ndũĩ, tondũ rĩrĩa ndĩ na mathĩna githe na andũ mageragĩra ndũkareke mami wanyu amenye ndĩ mũritũ. Nake nĩ tondũ nĩ ambĩrĩirie rĩu kuona tũmaũndũ ũguo 1 2 3 twa mamu wao rĩ ndaririe. Ũguo mamu wao ndamenyire kana ndĩ mũritũ nginya ngĩgĩa mwana. Ũguo rĩrĩa ndagĩire mwana nĩguo mũtumia ũcio amenyire ndĩ na mwana. Na ndamenyire nĩ ithuĩ kũmwĩra aiguire na sister ciake na cousins ũguo. Thimũ ĩmwe ĩrĩa ahũrire ya kĩroko nĩ ndirikanaga, ahũrire thimũ ona tũtiokĩrĩte akĩmũria Maina, nĩwe we atĩ ndĩraigua mwĩna mwana ũngĩ na Wambũi na ndũngĩnjĩra no nĩ ũrera andũ angĩ. Mũthuri wakwa akĩmũria nawe kaĩ kũgĩa mwana kamwana arĩ ũru, mwana githe ti wakwa, thĩna wa kũgĩa mwana ũkĩrĩ ũrĩkũ? We nawe wĩ maũndũ maingĩ mũno nĩguo mũthuri wakwa mũcokerie. Akĩmwĩra nawe nĩ ũgwĩtĩkia njĩtagwo Njoki wa Kerũ. Ũguo nĩguo amwĩrire rũcinĩ rũmwe. Kuma hau rĩ, mũthuri wakwa nĩ akoretwo aiga kĩrabu. Mũthuri wakwa ndarĩ mũhonoku. Ũguo nĩ akoretwo aiga kĩrabu. Kĩrabu kĩu mũthenya ũmwe gĩabunjio. Kuma hau wiki-inĩ ĩyo maririe na mamu wao ũguo, kĩrabu kĩu kĩabunjirwo gĩkĩiywo indo cia ngiri 70. Mũthuri wakwa rĩu agĩcoka thĩ. Tondũ kau ezo karĩa gake arĩ nako githe gatiakĩrĩ kau rĩu nĩ acoka thĩ. Rĩu mũthuri wakwa ambĩrĩria kũrwarĩra hau. Ambĩrĩirie kũrwarĩra hau kuma kana kau ge kanini. Na ndwari ĩtaerewekaga tondũ nĩ arwaraga nĩ anyitũkagio nĩ kĩũndũ akang'ang'athara. Ang'ang'athara ũguo kũrĩa gũikarĩte thĩ ũguo tũgũthiĩ thibitarĩ ũguo. Akorwo nĩ gũkome gũkomete o ũguo magũrũ matingĩkũnjwo kana ũguo ũrĩa aikarĩte noguo twathiaga thibitarĩ. Ndagiĩka nake no na angĩarwarire mamu wao ndokaga thibitarĩ kũmuona kana brother ciake matiokaga. No anikwa yake ũmwe ndahũragĩra thimũ agoka kana rĩngĩ akandũmĩra kĩndũ no gũtirĩ mũndũ ũngĩ wokaga. Rĩu mũthuri wakwa nĩ athire na mbere na kũrwara ũguo akĩrwaraga ũguo na no mbere yokĩte kũrwara he handũ ndarũgĩrĩra. Cousin ĩno yake ndatwaragĩra thabuni rĩ, nĩ ndorĩirie mũthuri wakwa wĩra kuo na akĩmũhe wĩra tondũ nĩ ndereba akĩmũhe wĩra na mũhe wĩra rĩ, wĩra wake rĩu aheirwo mathiaga Uganda, marutagĩra wĩra Uganda. Ũguo nĩ athire na nĩ anjĩraga kũu rĩ, ũrĩa guoko kũrĩa gũtwarithagia ngari gũkũ rĩ, kũrĩa tikuo. Ũguo rĩu no nginya angĩikarire abundithio amenyere guoko kũrĩa atamenyerete gũtwarithia ngari nakuo. No rĩu arĩ o hau gũbundithĩrio-inĩ rĩ, anjĩraga onire harĩa megũthiĩ kũharũrũka nĩ handũ matangĩrutwo, handũ hariku mũno. Ũguo nĩ kaba gũthithie ngari kĩgũka ũguo. Mũthuri ũrĩa mathiaga nake arĩ cousin ya brother ya cousin ya mũtumia wa cousin yake, niwe mathiaga nake. Akĩmũra Rafaeli twathira akĩringithia ngari kĩgũka. Rĩu ũguo aringithirie ngari kĩgũka, mũthuri ũcio magũrũ make arengeirwo nginya hau ndarĩ magũrũ. Ũcio rĩu ndĩraria ũhoro wake ona ũmũthĩ ũyũ. Mũthuri wakwa nake agĩconũrwo moko ũguo akĩrutwo nyama moko. Rĩu ahanaga tarĩ kũhĩa. Harĩa okire kũhonera rĩ nĩ ũngĩaugire nĩ kũhĩa no nĩ kũrutwo arutirwo nyama ũguo. No ro hau nĩ agũthirwo mũtwe na ndamenyeke. Na rĩu kũrĩa gũtirĩ thibitarĩ njega ti ta gũkũ gwitũ.
Uguo ri maikarire ku magikara ku thibitari ta mweri mugima uguo magicoka magioka. Riu muthuri wakwa agioka bionekaga o moko no ndonekaga handu hangi. No ni aguthirwo mutwe na ndamenyekire. Uguo thina ucio niguo gucakwa uke kuneneha utuike riu ni aragia na thina wa kungangathara. Riu haha aragia na thina wa kungangathara bado twathi thibitari ri matiramenya thina wake niki. Ni undu wa mathaa riu twaikaranga uguo ngimutwaraga thibitari agathia agakoma wiki imwe wiki igiri akauma uguo. Hindi mwe twathi thibitari riu twathi makiona ni tuthire muno Kiambu nio ndamutwaraga ri makiuga no ahurwo mbica ya mutwe ni undu wa kungangathara kuu tondu marigagwo niki marathima mirimu yothe gutire kindu marona. Hindi arerwo ahurwo mbica ya mutwe ri arathi kunina mweri thibitari. Uguo nie ndikire kindu tondu ni nie hindi ndari huka taoni ndirathie ngahuka rucini nigetha ciana cione gia kuria na nyone tigiti na maundu mothe makorwo me sawa. Uguo ndire kindu uguo nginya mbica ino ya mutwe ndingihota ndahurira andu gutire mundu urambutha no ni ndacokire ngiririkana cousin iyo yake ngiuga no nginya gucio niwe riu ingira no ngithie na hindi ndararia uguo nginya muthuri ndararia riu ni akirite ndararia ndathiaga ngamuthambia ngamugarura ngamwika atia ndararia ndaremenya na ndangiaumire nginya hau ngamugarura ngatiga ndamuthambia ndamucenjeria macukane ndamucenjia nguo o hau ngimugaruraga tondu ndangihota kuma hau. Uguo ni ndahurire cousin iyo yake although ndecirie reciria riu thutha-ini ngihurira cousin yake na ngikimwira Maina guku thibitari na riu turathie kunina mweri na iriru ahurwo mbica ya mutwe na kabica kangi kamurikaga uguo akamurika nginya githuri uguo nda kijana riu ri ni akihurirwo ngimwira aca ndarehuritwo tondu nie ndiri mbeca na ngeretie kwaria na andu ona gutire mundu muru wa nyina kana mamu wa gutire mundu rambutha akijana Maina waregire kunjira maundu macio tene niki ngimwira nie ndingihotire gukwira tondu muru wa nyina ri riu brother ya muthuri wakwa ri andikitwo ni muthuri ucio ndiraria nake uguo mononaga ndeiri ithe to nginya gikorwo ni amwirite no ati ndamwirite muru wa nyina thibitari ngimwira nie ndingiakwiria tondu ndecirege ni werirwo ni Furaji akijana nie ndari undu anjira ari anjira na kayota giuka kuona muru wa nyina tondu na ndari ahoya rutha ati oke one muru wa nyina ngimwira gutire mundu ukaga uguo akinjira we ku ngimwira ndi thibitari akijira kijetere ni njukite agiuka oka agikiriha mbica akiuga mutware akirwo makiuga Kiambu makiuga matire na mbica ya mutwe akiuga we ni ekumutwara thibitari akirwo murwaru admititwo guku ndungimutwara na ngari yaku no urihire mbiro tukurekererie umutware kuri wenda kumutwara riu no guku ni witu no urihire ambulance atoro ni ambulance itu thibitari na acoke nigetha tuina mbere na kumuthondeka agikiuga ni ekuriha no ni agigituiria muno amenye thina wake niki agigituiria na agikirwo thina ndu agikirwo uria fairo yake ikirutwo tondu akimutwara guku gutire thina uroneka no thina ucio wa kung'ang'athara akinjuria ka Maina anyuaga njohi ngimwira Maina ri ndanyuaga na nginywa no akorwo akinyuaga ehithite tondu ni ndi uhoro wa kunyua gwake kwa njohi na thina ucio wa kung'ang'athara ukirehagwo ni njohi ngimwira riu nie ndiui riu niguo ucio ni agicokire agigitikira akiriha ambulance 5,500 na agicoka akinengere 8,000 na agicoka akinengere 5,500 cia kau kabica kau karihagio 5,500 na mbica ya mutwe 8,000 akindigera mbeca agicoka agithii riu uguo ndathi hau andigeira mbeca ri gwituika kwina angi nao me mbere yakwa marabatara gutwarwo na ambulance ni imwe uguo ndatwandwo hindi iyo kindu thaa 10 thutha wa kumagia muno thaa 10 cia hwaini ri niguo manjirie riu ri Maina niwe next riu ambulance yoka ri ni eguthie uguo tugigithie o hindi twakinya Kenyatta uguo tukiingira kirini tukiambata nyingi tukiambata kuu kwa mbica twari na arwaru angi eri o murwaru na relative wake umwe ambulance-ini nasi akinjira ikara hana Maina waku wi ngiri acio angi na wikare ha tondu Maina niwe kwamba kuingira wa mbere nyingi geikara hau uguo nasi athirie uguo ni ndonire Maina hinguria maitho eko uguo arora uguo ngiona tarenda kwaria ndarahota kwaria ngimwariria riu ndiramwariria tondu ndonire tarenda kunjariria no ndarahota kwaria giko uguo akihana tararira Maina wakwa ahorire uguo atahuritwo nginya mbica iyo Maina ahorire uguo riu nasi agiuka ngimwira atiriri akirehe murwaru wa mbere ngimwira nasi uka uhingire Maina maitho tondu ni ahora akinjira we wa Maina tiga meciria moru uguo ngimwira uguo niguo kuri riria okire amuhutio akiona ni maniguo kinjira pole akihumbira Maina riu hau
ndarĩtire kĩrĩro kĩarĩ kĩnene rĩu nyingĩ tondũ nĩ ndarigirwo rĩu nyingĩ ngwanjia ha na hĩndĩ ĩyo nyendetie nginya indo cia nyũmba nĩ ndwari ĩno ngakorwo rĩu mũtũrĩre wĩ mũritũ biũ tondũ mũndũ ararwara ũguo kwa ihinda mũgaikara wiki ĩmwe wiki igĩrĩ akarwara ũguo ndakoretwo nyarirĩkĩte biũ nĩ ndarigirwo rĩu nyingĩ ngwanjĩrĩria kũ na kairĩtu gakwa karĩa rĩu ka mbere twagĩte na Maina nĩ hĩndĩ gakorirwo gĩka class 8 kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 10 rĩu kairĩtu kau gakoretwo gĩka class 8 ũguo rĩu nĩ gathiaga form 1 niĩ ngĩtukanĩrwo mũno na ngĩrĩra ũguo hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩra rĩ nake mũthuri ũrĩa akĩhũra thimũ ngĩremwo nĩ kwaria akĩnjũria nĩkĩ wa Maina ũtararia ngĩmwĩra ĩhĩ Maina nĩ ahurũka akĩnjũria rĩu wĩkũ ngĩmwĩra ĩhĩ twĩ gũkũ Kenyatta ikaro hau ũrĩ ngũgĩre ngĩmwĩra ĩhĩ ona twĩna nasi gũkũ tondũ nĩ tũgũgĩũkĩte nake na tũgũgĩcokwo na ambulance ĩno ya thibitarĩ akĩnjĩra sawa nĩ tũgũgĩcemania thibitarĩ na ndũkarĩre rĩngĩ wĩũmĩrĩrie tũgĩgĩthiĩ rĩu thibitarĩ nake agĩkorwo nĩ akĩhũrĩra andũ ũguo tũgĩgĩcemania kũu Maina agĩkĩiguo ũcio tũgĩcoka tũkĩinũka twainũka ũndũ ũrĩa warĩ bani ona mamu wao aigua Maina nĩ ahurũka mamu wao na ndokire nginya gwakwa na ndokire mũthenya ona ũmwe ambĩrĩirie gũbanga macakaya anyũkire kwao gĩcagi gwakwa ndakinyire ainũkire kwao makĩambĩrĩria gũbanga maũndũ mathiko rĩu nĩ twakĩrĩkia matwarutaga Maina aingĩrĩte twarutaga rĩu acio rĩu kũu nĩkuo ndathiaga rĩu ngagĩthiĩ taũni na arata akwa tũgacemania kũu na nĩ gũgĩkinya handũ no bado mũtumia ũcio tondũ nĩ amenete biũ tondũ arĩ wa kĩama kĩu nake nĩ okire mũthenya ũmwe mũcemanio-inĩ ngĩneo mbeca cia gũthiĩ kũrĩha ithandũkũ cia kũrĩha mocarĩ na cia ithandũkũ nĩ andũ a kĩama tondũ arĩ wa kĩama rĩ aciguthirie ũguo moko-inĩ makwa ũguo andũ makĩmaka yani ndahotaga kũrigĩrĩria ũru ũrĩa wake andũ makĩmaka akĩrwo mamu wa Maina Chemani akĩmwĩra mamu wa Maina nĩ wahĩtia tondũ rĩu mũtumia ũcio ena kĩeha gĩa gũkuĩrwo nĩ mũthuri na ithe wa ciana ciake na nĩ weka mbica ĩtarĩ njega ona korwo nĩ ũndũ ũkwendaga ũngĩareka tũrĩkie maũndũ mayo cokia mwĩte na hau ũmwĩre ũrĩa ũrona kwagĩrĩire na ũrĩa wega no ũguo weka tiguo weka coka haha aguthire na agĩthiĩ na agĩikara thĩ mbeca icio akĩrwo coka haha ũnengere mũtumia ũcio mbeca tondũ ũcio nĩwe tũĩ na watho wa kĩama tũĩ ũcio nĩwe mũtumia wa Maina nĩwe twabatiĩ kũnengere nĩ akĩnjokeirie na tũgĩgĩthiĩ nĩ ndatwarĩtwo nĩ my sister ũguo my sister nĩ anyũmĩrĩirie tũgĩgĩthiĩ na tũgĩthiĩ tũgĩcugurika na maũndũ following day the other day tũtanathiĩ twauma kũu mũcemanio-inĩ rĩ nĩ anginyĩrire akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩ Wambũi mũndũ akua rĩ ndakuaga karĩo mathandũkũ macio ma makiri maingĩ rĩ tigana namo thiĩ ũgũre ithandũkũ rĩa ũguo nĩguo anjirire niĩ ndiamwarĩirie na no nguonie harĩa ũgũthiĩ kũgũra ithandũkũ tũgathiĩ kũgũra mathandũkũ ma mbeca nyingĩ ti kũrĩo ekũrĩo nĩ gũthikwo egũthikwo ũguo nĩguo anjirire no niĩ ndiamũcokeirie ngĩmwĩra nĩtũkaria rũciũ na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau na mbeca ndanete my sister nguire tũgĩgĩthiĩ tondũ nĩ ndeciragia rĩngĩ no andunye angĩkorwo nĩ egũkĩndunyĩra mbere ya andũ tũgĩthiĩ the other day agĩeterera ndĩmũhũrĩre ndiamũhũrĩire tũgĩthiĩ na my sister tũgĩcugurika na maũndũ mothe kuma hau rĩu nĩ ndaikara kũrĩa Kĩnangobu na kawĩra kau gagĩpiki na ngĩkorwo nĩ ndĩrahota kũhe ciana ciakwa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no rĩu kuma hau nyingĩ kwahingũrwo hĩndĩ ya corona tondũ na kuona kũu Kĩnangobu kwĩ heho mũno ngĩigua heho ya kunĩra ndoria ũguo ngĩona ndigũikara kũu rĩngĩ kwahingũrwo nyingĩ amua nĩ ngũcoka na Nairobi na nĩ ndakoretwo ndebundithia kwendia tũindo twa marĩ ũguo rĩu ngĩcoka Nairobi ndacokire tũindo twa marĩ ngĩtiga kairĩtu karĩa gakwa gakũrũ na ciana ciao harĩa gatuka-inĩ karĩa na kamũkawa-inĩ kau tondũ gakĩmenyete wĩra na ngĩthiĩ ngĩcoka Nairobi rĩu ndacoka ngĩũka kwa mũrata wakwa wana gũkũ Mwĩhoko ngoka ngendia tũindo tũu ndĩrendia ngathiũrũrũkia matuka-inĩ ũguo rĩu ngĩethaga ũrĩa ngũcoka nĩgetha ngĩre ciana ũguo ngĩendendia ngĩcoka mũtumia ũcio akĩnjĩra no ũikare gũkũ ngĩenda tondũ aikaraga gwake no ikare gũkũ ngĩenda no ngĩmũra naniĩ rĩ no nyende gũikara gũkũ no nemwo tondũ nĩ ndigĩte ciana na kũrĩa ũguo korwo no nyone hote kwĩrĩhĩra kanyũmba gakwa nĩguo wega nĩgetha ngĩre twana ũguo nĩguo ndekire ngĩkĩhota kũrĩha kanyũmba
na ngethi ngigira twana ndagira twana ni njuke ndimaingirie menye uria nyingi ngumaingiria cukuru aya nini eri uria munene wari na kana ri kijira mam wira uyu ri tondu ni upikite ri na nie no hote kuuruta ri tutigucoka nawe Nairobi ni ukundiga guku ucoke na Muthoni na Nyambura nie ngikiona ni maniguo tondu ni kairitu gekio ri na no karute wira ri ngigatiga no hindio ni kagite na murata no gatiranjira uguo ndagatiga ri wira uria nagatiathire naguo na mbere muno ni kuhikaga ni gakihikire ni gwaikaraga na kuu Nyandarua nake first born ndikumwirite nake ni akihikire uguo ndigitwo na tuiritu twakwa twiri na riu muturire ni gucoka urituhe kuma hau tondu nona ni kuingiria ciana cukuru ni nditi na tikura ndikire na mbeca uguo ni ndang'ang'anire uria ndahotire na ciana icio cingicingiria cukuru ndacingiria cukuru riu ni hakinyete handu kwa ihinda riri kairitu gaka gegwitwo Muthoni thaici ge form 1 thaici turaria kairitu kau gikaingira nigetha kaingira cukuru bara ni aneneha muno ni karegire kuonga niko kau na in fact ni hari handu ndungire reke tu njokere hanini hau mutumia ucio arutororire kiundu kiria giake mwana ucio arega kuonga nigetha mwana onge mwari no kurorire maitho uria nduite mwana ucio ona muthi ndari maitho mwire turia nduite mwana ucio ona muthi ndari maitho maikaraga na nyina nari mwarimu Jesus uguo nikio ndiramura rugano rwako ni ruraihu no Ngai no mwega ri muturire waku hana te muturire wakwa wa thaici kairitu gaka nigetha kaingire form 1 ni ndathire gikomba handu mbeca tondu ndio thaici nyendagia matunda nimo ndirendagia onokorwo ndikoretwo ngendia kwa ihinda ni undu wa woritu uria ukoretwo ho tondu ndathire gikomba karuni handu nigetha hote kuingiria kana gaka cukuru na nigetha hote gwibanga kimuturire na kabiacara ndikogongerera hanini na kana gakaingira cukuru gatanaingira cukuru iria ndethangite ngiona ndingihota ona ko nikambite gakarega ndi no finally nigacokire gagitikira na haria getikira riu ndiri niguo ndakoretwo ndakioya karuni kau ngikaingiria cukuru no itana kaingiria ri he mutimia wa ndwarite he muhunjia ungi ndikumutengura ni ari cukuru tugikiaria na muhunjia ucio akinjira ni ekundeithia nuthu ya maundu mamwe ni ekundeithia na nuthu ya maundu mamwe ndirugamirire uguo niguo ndekire mwana wakwa akiingira cukuru no ni anjirire kiugo kimwe akinjira atiriri ati ni hakwa nie mwene menye kana ndirithia kanitha kou akorwo ni ngwenda mwana wakwa thome kana uria nie ngona kuringana na wendi wakwa niguo anjirire akinjira ndireka nigetha ngwire uthomage guku no we ungiona ni ukwenda mwana waku athome na no wende guthomaga guku kanitha ri ni hakuwe wicirie ngiko ni kuri undu akwira no ndanakwira direct na ngenyita no riu tondu ndai na thina ndirenda ndeithike ri ni ndagiteithikire na ngithianga ku ihinda rigana atia rigana ona kanitha no riu nie ri no tungata wakwa ri for one ni no hunjie uguo utungata wakwa ukiaga gutwarana na kuria tondu kuna kugina mubango waku uguo ni ndaiguire utungata wakwa ndureka atia ndiratungatira Ngai wega ndiraigua njiganire ndikuria uguo ni ndaiguire ndingihota guthii na mbere na kuria na ni ndaumire na ngicoka kundu kuria ndagithiaga uguo hau ndaumira ri muthenya umwe mwiritu wakwa ni okire akinjira atiri mam niliitwa na madam akaniuliza ati kwa nini uendangi church ule Mungu ulililia wakati nilikuwa naingia shule ako umemweka wapi ati kairitu kori uguo gatiacokirie gakimwira ko gatioi ati nake akinsist akimwira lazima ujue kwa sababu ni mama yako kwa nini akujangi church hebu enda umuulize ule Mungu alililia ndio uingie shule amemweka wapi mwambie arudie huyo Mungu kairitu kanjira uguo ngigua tha na ngiona riu hau nyingi hena bara yangi irenda gwika atia kuingira tondu ni nderwo ati Ngai ucio riu ndimucokerere riu ngimenya hau hena bara nyingi ya rugama no ngira Ngai wendi waku wikike baba tondu nie kiria giatumire ndige guthii kanitha ucio ni iguru ri utungata wakwa ngiona ndirahota gutungatira Ngai wega so twaikara riu mwana agakorwo ni aingatirwo ni kaundu gatari na njira kaundu oro uguo enda kiratu ndari na kiratu kiratu kirenda ena kio ri tikia ngothi ni ngathi ngetha kiratu kia mtumba oro uguo bora ni black uguo ri ati makerwo aria matari na iratu cia njega cia cukuru
watakuwa wanakuja huku mguu tupu, unakuja na kiatu unanyang'anywa, inakaa hapa mpaka wakati utatoka hii shule. Mara tumaundu uguo tukerehe riu nginya mwana ucio akoretwo agithoma na thina biu. Rimwe ni arathie, rimwe ndarathie. Rimwe agoka akarira akanjira mamu ciunito iyo cure uguo ngaigua maithori no ngaga wiki. Uguo tuge kwa ihinda riri kana gaka kangi nako karastibon nako hindi ndarwarite sister no muiretu wakwa ucio mukuru agikoya. Uguo akoya tondu hindo nginya twaragira tukaga gya kuria, aikara na kana kau agikaingiria gake cukuru agithaniria hamwe na kau no nake ti stable. Uguo bado mwana uria wakwa no arateseka daisi riu ngoretwo ngiikara na uyu wa form 1 nako kau agikara kwa mware wa nyina uria agu atari wendi wakwa tondu tiga ni kuhinyiririka ingienda guikara na ciana ciakwa tu twana tu twakwa tweri tondu nako nikanjiraga kanjira mam nitoe huku ngakera vumilia siku itafika tu nikutoe ukae vizuri mam. Napitia shida mingi lakini mam siwezi nikakwambia. Ngakera hata usiniambie si huku ni kwa dada yako, wewe vumilia tu wakati utafika na nitakutoa huku. Oguo mwana ucio aturaga na maithori no igwa niwe munini na riu ndaikara na gaka kanene karia kanina kwa mware wa nyina na riu nuona kena ihinda iritu na gatirenda nginya guikara kuu na nikaragerera ihinda iritu tondu nake muiritu ucio bado ti stable. Oguo kare tumathina twako turia karagerera gakona ona kabaga gaikarite kwao. Oguo muturire wakwa kwa ihinda rine tu ndire wira mwana uyu thukuru ni waigua arathie akaigatwo ni tumaundu hatari ni tondu ndatigire guthiaga kanitha kuria. Basically wina mathina maria ndina mo ni maingi biu tondu ndire wira for now. Ndire wira ndendagia matunda riu nundu wa gathire kara ndakuire ri ngiremwo ni gukariha. Uguo riu andu aria ni mokaga hau wira-ini na moka no nginya marehe mbica tari njega. Uguo nginya riu hau ona ungikorwo wina ciringi 100 ndingithie hau ni tondu ni ndiraremwo ni guthie ho. Wari na thiro mbia cigana? Ndakuite 30. 30? Okay. Ni ciarite kana riu ni ciarite tondu ni cia maciaro ni igite iciarite. Matire maranjigiria ni cigana no ngi cia ciarite 30 othu ni ndihandihite no korwo cikinyite 30 ni undu wa maciaro bado. Okay. Riu ni ruraihu no tondu tutingihotekeka ruheane ruothe. Tuge riu muturire wakwa ni ati thaici ciaga iria ndinacio ni gukorwo mathainiro ari oho kana mathainiro ari oho ona ndarienda kumenya kuma hindi yo twathiria atia kana ndarenda gucugurika ari oho. No Ngai witu no mwega toni agikurorete. Ngai ni andorete na ritho ria tha ni tondu ni aheaga hinya ria ndakithia tondu koroti Ngai gukorwo ndina Ngai thiini wakwa ingianoya kamba kana ngakoroga ndawa tunywe na ciana ciakwa ni tondu mathina ni maingi ngereire ni maundu maritu ngereire maria tiga ni tanjerire mundu ndangitikia no ni maritu muno ugakinya handu tariu ndirakwa trust man ndiraikara kwa my friend murata umwe wako o murata uguo kumenya no uguo kiwira-ini ndiraikara no nake ti kuraikarite wega ona akiikara kanyumba kanini gacingo kwanza ka mabati no ni anjirire tuuka tuikare nawe haha ni mathina maria ndinamo ndaikara hau ngicoka ngiona riu ni kurituhire tondu hindi ndari kawira ndamuheaga igana o muthenya ni tondu niturakiria nyumba iriku no ria ndakinyire handu ndingihota kumunengere nginya 50 ndi ta mundu ngiona riu ni egukinya handu anoge uguo ngetha uria ingiuma kuu riu kamurango karia Ngai ahinguriire ngetha kanyumba karia ko nginya thaa ici njikarite itoi ndirakariha naki ndakinya kuriha tondu ndi wira kuriha mbia cigana ndirariha 4,000 tondu ni 37 na 300 ma thitima karia ko itoi riu thaa ici ngitio ndoka ndaingirite mweri 27 uguo ikinya mweri 27 njukite gwitio na ndire wira no njikarite kuria thaa ici nginya kuria na kairitu kau gakwa turiaga tuona twaga tugaikara uguo tugakoma rucini mwana agokira kanjira mamu niende cure ama niciende tondu ni araigua ni muhutu ngamwira enda tu gakeyumiriria gagathie na rimwe gakaremwo kanjira mamu ciendi na nima ni ekwaga guthie mwana ucio ndakiriire kindu ni gucoka riu nyingi haria turaikara thaa ici na handu ekuma athie maguru we handu hanene nene kuma Dandora kwa Mbao nginya Rauda na hau handu hetagwo John Saga niho gathukuru kau kari riu thaa ingi ngona ni arenda guthie no akaremwo agacoka ringi agathie akaingatwo akanjira mamu iyo cure citarundi ngamwira umiriria tondu matiri marakwira biu umana ndugacoke guku ri umiriria tuthie tu uguo gathiaga rimwe na rimwe gatirathie uguo muturire wakwa tuge riu thaa ici uguo turaria nie ndiroria ona korwo no nyone nginya wira
niĩ ndirĩ ũndũ ndegete tondũ nĩ ma ndĩ mũkinyi mũthia na kwa Ngai ndingiuma atĩ nĩgetha ngeke mĩtugo ĩrĩa yanekwo nĩ andũ nĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ wa na thĩinĩ ũnjaragĩria ũguo ndingĩhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩkwo nĩ mũndũ wa kawaida ũguo rĩu niĩ no njikarire na kwĩhoka Ngai na kũmweterera tondũ nĩwe ndĩhokete na nĩwe ũnginyĩtie hau anginyĩtie. Maũndũ mamwe nĩ maritũhaga mũno mũno na magakorwo mena ruo rũingĩ mũno mũno mũno. Mwĩroreri witũ ukaigua maũndũ nginya ukaigua matũ maku nĩ mararakire no koria narĩ ko wĩna ũhoti ũngĩhota gũteithia andũ aya Ngai nĩgetha gĩkeno kĩao kĩiganĩre. Na mũthenya ũmũthĩ rũgano rũu rwĩna ruo ti rũgano rũhũthũ ona hanini na on top of that rwĩna maũndũ maingĩ mũno magongona matarĩ mega mahandĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ no naguo mũico wa mũndũ ũkoragwo kĩambĩrĩria kĩa Ngai na nĩ ndĩretĩkia atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtumia ũyũ na mũtũrĩre wake nĩ ũkwagĩra na nĩgetha rĩu atũhe namba ciake cia thimũ ũngĩkorwo wĩ hau hihi no ũhote kũmũteithia no ngorwo no kũiga kawĩra tu nĩgetha ahotage gũkĩona gĩa kũrĩa na ha gũgĩkoma mahinda maya ta especially ihinda rĩrĩ kũraura nĩ ũgwati mũnene mũno mũtumia na kairĩtu gake gũkorwo atĩ no makome nja kwĩ mogwati mũno maingĩ mangĩoneka na nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ ekũteithia mũtumia ũyũ na inyuĩ fans ciakwa na eroreri a Kate Official ndanamũkaĩra mũgetĩkĩra gũtũigua na mũgetĩkĩra gũteithia andũ matiganĩte ona rĩu ndiĩtiga kũmũkaĩra nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ ũngĩkorwo wĩna ũteithio waku hau kana ũkorwo wĩna kĩndũ ũngĩhota kũrathima mũtumia ũyũ nakĩo ũhutio nĩ Ngai no wĩtĩkĩre tũkũmũrathima na nĩgetha ona akĩigue nĩ part of the society nĩ arangaĩire akinyĩte mũico na akĩigua nginya mũtũrĩre wake tekwenda kũnina no ndĩramwĩra ndũkaũnine nĩ tondũ mũtũrĩre ũcio ti waku ũhetwo nĩ Ngai. Ngwenda rĩu ũrore kamera ĩrĩa warĩrie mwĩroreri wa Kate Official channel ĩno itũ this is a good family na nĩ andũ metha marĩrie tu na ũmere nĩkĩ kĩngĩkorwo na kĩ priority nĩgetha onawe ũkĩigue part of the society no mahe namba ciaku cia thimũ. Eroreri endwa a Ngai niĩ njĩtagwo Elizabeth Orĩngĩ Wambui wa Macharia na niĩ njũkire gũkũ nginyĩte mũico ngaigua ta ingĩte kĩrĩgĩrĩro no ngakenio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ kĩheaga hinya o mũthenya atĩ ndehoka Ngai nĩma Ngai ũcio nĩ arĩndũagĩrĩra mbara ciothe nĩ tondũ ona gũkinya harĩa nginyĩte nĩ njuge nĩ hinya wa Ngai nĩ tondũ korwo nĩ hinya wa mũndũ niĩ ingĩathire tene nĩ maũndũ maingĩ ona maingĩ itanaria ngereire no nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahete hinya ona ũguo ndĩ ũmũthĩ ũyũ tiga nĩ tha ciake ndingĩrĩguo. Niĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmire njũke gũkũ nĩ ndĩitũrũre nĩgetha njigue tu nĩ ndagĩa na kĩande-inĩ gĩa kũrĩrĩra harĩ maũndũ marĩa ngereire nĩ tondũ ndingĩthiĩ ngĩraga mũndũ na kũu njĩra-inĩ ndĩna thĩna no rĩrĩa tũraririe na ndungata ĩno ya Ngai na aranjĩra no twaranĩrie ndĩraigua ndacokwo nĩ thayũ ndĩraigua nĩ ndagĩa handũ kĩande-inĩ ingĩrĩrĩra nĩ tondũ maũndũ marĩa ngereire mothe ndianona kĩande kĩngĩ ingĩrĩrĩra onakorwo ndĩ moko-inĩ ma Ngai nĩ ngwĩte moko-inĩ ma Ngai kwĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga mũico ũkaigua biũ nĩ ũrabatara kĩande gĩa kũrĩrĩra ũguo wa mbere ngacokia ngatho nĩ ũndũ ona wa ndungata ĩno ya Ngai gwĩtĩkĩra njũke ndĩrĩre gũkũ na ndĩitũrũe na rĩu niĩ endwa Ngai thĩna wakwa mũnene nĩ atĩ ndirĩ harĩa ingĩta hakwa nginya thaa ici tondũ nginya kanyũmba kau ndĩraikara nĩma ona ndiũĩ ngũkarĩha nakĩ gakinya hĩndĩ ya kũrĩhwo ndiũĩ ngũrĩha nakĩ nginya gĩa kũrĩa nginya tigiti nĩgetha njũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩirwo nĩ mũrata wakwa ndamũhutĩria ndamwĩra ndĩ handũ ndĩrenda gũthiĩ na ndirĩ tigiti andũmĩra ciringi 200 na ndagĩa na tigiti wa gũka gũkũ nĩ njuge thaa ici niĩ ndĩrorio na korwo no wĩra nyone ũrĩa ingĩhota kwĩrũgamĩrĩra na twana twakwa twĩrĩ tondũ kamwe nĩraigua karaikara kwene ũrĩa gwatarĩ wendo wakwa korwo no hote tu kwĩrũgamĩrĩra kana nĩ wĩra kana no wĩra ũcio wakwa menyerete wa matunda hote kũũruta kana ona wĩra wa kwandĩkwo
kana ona handu ingeikara na twana tutu twakwa hote guturera ni no njokerie Ngai ngatho oguo mundu tu ungihutio ni tha cia Ngai ukorwo wina undu waku umwe tu ungihota gwika iguru ri kuruta wira wa Ngai tondu ucio ni wira wa Ngai Ngai urihanagira hitho-ini nima no akurihe uguo mwiroreri undu wothe tu ungeigua we wa kuhutia ni tondu ithuothe tutingeiganana Ngai tu akuhutie na njira oro yothe muturire wa kuhota gucenjia kana tiganie twana tu twakwa tondu rimwe ni ngeragira undu ngaigua maithori ngacoka ngamahithangira Ngai reke thi mahithe ni undu wa twana tutu tondu ndarira ri na tutu kurira u uguo ni ngahitha maithori macio no ngaikara na ruo runene uguo tu ndamwihoya mundu ungeigua tu ena undu angihota tu gwika tondu ni tiha guikara ndiri haria ingita ni hakwa mwitu gicagi forward ndingigicoka mami witu ni akuire baba witu akihikania so ndingithi guikarira mutumia uria haria na twana twakwa uguo nie mwenyewe ndirahoya tu o ngina murugamo wa muturire hote kinya gutukurira twana na gutungatira Ngai heana namba ciaku cia thimu na namba ciakwa cia thimu ni 0726 227 127 cokera ringi 0726 227 0726 227 127 ritwa rikuma ritwa rikuma Elizabeth wa Mbui Macharia mwiroreri wa Kijiji Official Ngai akurathime wewe tikira guikarania na ithui kuma hindi twanjiririe video ino onginya ihinda riri twamitiriha ni ndeto cina kieha ndeto cina maithori no ni njui undu umwe tu ati Ngai gutiri undu ona umwe ari aremwo niguo ona kesi ino ya Elizabeth mwathani ni egutuma yoneke ihuthu na ni ndetikia ati Elizabeth ni ekuga na ni ekuina rwimbo rungi ruo goci ni ekuina rwimbo rungi tiga ruru araina rwa maithori na kieha ni ekuina rwimbo rungi witwa kurathime we witikirite gukorwo ukirorera video ciakwa witikirite gusubscribe na weta subscribe ite please witikire gusubscribe Kijiji Official witikire ku like na witikire gu share oginya hindi iria turicamania video ini wengi namba ciakwa cia thimu itiri iracenjia ni 0722 27 8742 0722 27 8742 Ngai witũ mũrathime na atume ona inyuĩ mũgĩe na support kuria mutindaga wendo wa Ngai ũtũgie na inyuĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Shalom shalom.